hari hothe urenderia kindu ni mana pros makauga atiriri whether uri mundu domestic kana uri foreigner no muhaka ukarihaga withholding tax nekahaisha mbere rari 5% professor for resident but now educanedio kinya foreigners most likely adola mahura biashara online beo jithi ni makuriha 1.5%. I think it's more than 1.5%. Nera ruta na ikiongerera 1.5%. Hari iraruta ne karehe mangi. Hari iretu na drop na market significant presence. So ina maundu mega mamwe. However, for me, the finance bill irongoreirie ungania wa magoti handu ha gutinka the growth of the economy. Na tugire ndungikuria bururi na taxation. Tugaga you cannot grow organically through taxation. Uthondekaga environment ugaberia kabiashara gagakura professor nake agatirio kanyamu agathie kahuthira mbeca iria ciatigarari ukaigwa ni kwagia kitwitaga velocity of money. Velocity of money kuga. Velocity of money riri ni gwakora economy na mbeca irahurana. Ategachie ni arehwo okande hathire wako guhe example ya velocity of money mujengo andu acio marihwo Friday gatauni kau gakoka hana atia aba karihe mundu wa mundu ucuru akorwo na karithiti hau akwa karihe mundu ucuru karihe mundu wa githeri agathia haria makombaga mutu wa hoini akariha tumautu ucio tuothe tondu budi ucio mbeca iria ikorwo in circulation Saturday, Sunday and Monday there is only ndauga atiri no gufururi ungihana no toria tuonaga maita maingi tandu mangirihwo moke town kana tuge uguru urere kugura mushara mushwa ni ta bumu ya majani na riu ndaigura thuri marahirwo wega kahwa riu ungithie broad cia gwitu kwazaga kindu ndaigure gethegia gwitu no nyama irathi na rwarai no nyama itiraigana tondu andu ni machenjia consumption na economy rimwe thia na maundu meri consumption na nigetha mundu ni guthijaga ng'ombe ri agathija nyingi so that is the production na consumption ni ugakora utigitu kioneka ciathira tondu na matha makwa muguthie mathirite ri no wigie fiscal leakages lower corporate and income tax ta Egypt, Mauritius, Botswana no to summarize tuge tutaithia andu ariko kayare gutumira AI na muthuiti ndiritu ni njui bajo maundu angimenya uri artificial intelligence kwina horo igi tax avoidance kwina horo igi riri tax exemptions. They were large corporations or high net worth company iria kwina specialized unit ta no to goroa Uganda, South Africa and Mauritius no to horo igi single sourcing land, Rwanda e-government procurement, e-tender portal and central supplier database thĩinĩ wa South Africa. Na horo ĩgiĩ makambuni ningĩ mararehe hathara o ũndũ ũmwe na hihi pending bills na ningĩ kwĩna kaũndũ ndĩrona rĩrĩ turn to diaspora bonds hihi tũgĩthiĩ gũtiria nyambĩrĩre rĩrĩ kaũndũ kau ka high net worth individuals na large corporations kwaga kũrĩha igoti na hene ka example ka rĩrĩ makambuni ma manene kwehagĩrĩrio rĩ magoti rĩ toria wonire NCBA kwa mwaka wa 2019 bũrũri wa Uganda rĩ wĩrĩgĩte gũthondeka department unit tarĩ thĩinĩ wa KRA ya kũndira na andũ acio itanga na kambuni icio nene na makĩrogota mbeca ona ndĩraugĩte ngathĩti-inĩ cikiuma 13% gĩũka 78% gũkũra o rĩmwe mani mo maundu mara ndĩrauga atĩrĩrĩ ndiritũ ambia tume timu yake haha Uganda no mathiĩ na Kampala Express matirabatara ndege mathi mathome haya okorwo nĩ tendering kũrĩa mbeca ciũragĩra rĩ through tendering mathi haha na Rwanda mathome rĩrĩ Rwanda mena tendering ati maundu mothe ũrekĩra thĩinĩ wa system ndirabatara gũkuona atĩ nĩgetha ngwĩra nĩ ũkarĩa gacunjĩ ga 10 ũreka na andũ taramenya ũrandira na through the system igathii ukiritie stage ĩyo ĩngĩ nigetha ndũngĩkora atĩ karamu gaka rĩ na gũkũ barabara karaima kĩbaũ no he mũndũ aga supply na ciringi 100
hau hangä ha parastato iria cikorwo cikinyua taxpayer må rĩhi wa igoti ũrarĩ ha igoti no arĩ ha igoti rĩgathi gwĩkĩrio maparastato marathondeka hathara nona na ngagweta maparastato macio nĩ twĩ tarĩu KQ rĩ to nginya KQ ĩkorwo nĩ ya thirikari na haha nĩ ndĩrandĩkĩte ngathĩti ngauga rĩrĩ British Airways kambuni ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa Europe ya ndege ti ya thirikari iwanja cia ndege thĩinĩ wa Ngeretha ti cia thirikari no rĩu gũkũ rĩ parastato ona ĩrathondeka billions hathara cigoka kũrũmwo he igoti rĩrĩa ũrĩhĩte handũ ha igoti rĩu rĩikio kũgũra ndawa citigĩte privatizwo tarĩu Safaricom rĩ kĩba kĩa rogotire bilioni 108 partial privatization ya Safaricom CS John Mbadi augire atiriri ni aratageti kwendia share ngitigarite ya Safaricom mwaka tuthiete arogoto 1.149 billion ndirakiandika hagatheti ni atiriri ndakendi nginya KCB ndakendi ya Consolidated Bank ndakendi ya Development Bank you see handu akugera igoti ri tondu hau ni kuona billion ta 700 ri ndendia icio na nigukorwo ci efficient na ithondeke mbeca nyingi unaona yes koguo kuria tungihota kuona mbeca tutekuongerera andu igoti na no njugire haha njuge atiriri tukurio twina ndagitari gaci ta address Mbadi wa mbere tumwira atiriri ndakaragie murakaru ndakaragie na banguri woka timbo ya andu aria marite buku uka exercise ito restraint ta address to tukutiria turatiri hari tuga ntwamateithia ni uge turamahe tuhu na niko matara tiko mahura niko matara tuina mundu turi athuri tikuka kurwa sa tuina na turenda kwira John Mbadi atiriri CS teka guoi uguithie magoti ucoka uhinge marima kuria mbeca cirorira tondu mbeca iria irorona tutirabatara kuongerera igoti angiguithia magoti ri mwaka uthire bururi utakurite ri agoka aturie na ndagitari gacie kantigo ndagitari agoka aturie ati mwanjirire nguithie magoti bururi ni hingo wahitana makiria agoka aturie okay ndagitari gacie yes tuga uhoro wigie final mark tukirikia ati Ndiritu Ngarana ni uyu kongania cigana kai tutange budgetira kiria twina kio rehe kiugo tumagira furuko no reka kiugo kio odire witumira na ndakuririkania ni thegi muno ni ndona ni ndona ena uge na hari muthuri kiria twina kio kihuthike uria kwagiriire ari athuri ri maratutikirio moto gwirungu no ngene DCC kure na ikurete gwa Anthony Maina Macharia twathoma kio university igwa level ya ndole maratutikirio kiugo kutuga frugal ri ni kuga tutuike efficient yes no kirora the budget policy statement maraugite ne mautiga oitangi okay oitangi niguo kiugo kirafidi hari oitangi turore the priorities na twire garanu wako atiriri mundu wako ri hakui gwitu thaya no magaithamira Laikipia forori no gucokera ringi ndukuraga ni undu wa taxation forori ukuraga ni undu wa guthondeka environment na mieke ya ukuria the environment ne ndaigo ni CS Kafoko ne aguka no nyende kuhiria kiuria atata athathaure riri what is the government policy on AI todo policy ciothe ũndũ wothe ũrekwo nĩ thirikari rĩ ũkoragwo rĩ harĩ policy statement na tũkwetwo tũuga atĩrĩrĩ atĩ KRA Ndiritu Ngarana ũtũmĩre AI kũhũrana na fraud exactly but now policy ya thirikari rĩ on AI rĩ nĩkĩ mena capacity ĩyo no ũrarindi ũhoro ũcio is it domiciled at the ministry ya ICT kana rĩ on innovation tondũ maũndũ macio nĩ ICT kaingĩ nyonaga magĩthiĩ maũndũ traditional no na to nĩ rũhonge rwa innovation rĩ innovation nĩ ũgĩ mwerũ nĩ gwĩka maũndũ differently nĩ ũndũ wa create efficiency na gũtuĩka frugal na njuge na nĩ njĩra ya Mũkenya economy rĩrĩa ĩgagĩra rĩ thiĩ na mbere na ũrĩa ũreka nĩgetha rĩrĩa ĩgagũkora ĩkagĩra ĩgakorwo gĩka kaũndũ. Okay, thank you. Kuriganirwo haha itenda poto
Central Supply Database thĩinĩ wa South Africa nĩyo kuga South Africa rĩ Central Database yao rĩ nĩ ati mũndũ wothe ũra supply harĩ pre-qualification ũkenda gũ supply no gekĩrwo thĩinĩ wa Central Database ati koguo na watu gũ supply no wamenyeka atĩrĩrĩ wahatũkirio tondũ karamu ũrendia ciringi 10 koguo wetia rĩ through mtandao rĩ hatirĩ handũ rona na andũ physically nona na uici ũkanyiha na i procurement rĩ no kũgera mitandao-inĩ ti gũkanga kuona ngakuria atĩrĩ ati ũikaire atĩa ingĩrehe kĩgũkũ henya mũno kwetagwo nĩ njũĩ ngĩtiriha diaspora bonds increase non-tax revenue from 2%. Africa average is 5.8%. Rwanda is at 7.7%. Ghana is 11%. Nyambĩrĩre diaspora bond. Diaspora bond nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩgetha biacara ihote gũkomba na ikũre rĩ na cihote kwandĩka andũ rĩ na thirikari ihote kuona mbeca kuma kũu rĩ revenue rĩ thirikari ehere gũkomba domestic market. Mbeca icio rĩ ĩtondũ nĩ biacara ĩroraga biacara ciathi gũkomba bengi rauga atĩrĩrĩ ndigũkombithia wei reke ngombithie thirikari to thirikari ndĩngĩrũga magĩtigane na ici domestic market mathi diaspora bond. Diaspora bond nĩ kuga atĩrĩrĩ Kenyans arĩa marathũkũma US na Europe na kũrĩa kũngĩ na Japan rĩ na gũkũ Middle East rĩ twĩna bond na tũraburuti na kũu njai o kũrĩa mũrĩ ngũrai bond ĩno na nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga patriotism atĩ nĩ ndĩ US nĩ ngwenda gũkũria bũrũri wakwa rĩ na nĩ makaigithia na mekũigithia na interest rate ĩthĩ na hau hangĩ wa gweta ha mũico rĩ non tax revenue nĩ kuga atĩrĩrĩ thirikari no ĩrogote mbeca tarũ ĩrarogota 32% non tax revenue nĩ kuga atĩrĩrĩ no ĩrogote tarũ ta njĩra ya tourism ona ndio tukiragwo nĩ kĩnĩ ya Morocco na South Africa na twĩnyamũ nyingĩ gũkũ cia kuonwo nĩwona twi 2% Africa average rĩ non tax revenue rĩ ni 5.8%. Nũrakiona mabũrũri haha ta Rwanda na Egypt I mean na ũrĩa me igũrũ nginya Ghana ni 11%. Koguo tegũtinda ũgĩthi haha haigoti rĩ ndũgerio rũngĩrogota mbeca na kĩ no tũreka atĩ on diaspora tũra propose igoti rĩa kũrĩhia mbeca remittance nona kĩrathi na mbere maũndũ macio ndũngĩmaigua kũndũ kũngĩ o tiga thĩinĩ wa university rĩa tugaga Muthuriti Professor Peter Mũnene University of Nairobi, Muthuriti Ndagĩtarĩ Stephen Gachie kuma kũrata University na honge itiganĩte thĩinĩ wa thĩ nĩ njũĩ tũreria kũrĩa kũngĩ mũkoragwo magĩthiĩ tuma na Ndagĩtarĩ Stephen Gachie na ningĩ Professor Peter ndacokia ngatho mũno na ithagumia ritũ Akorintho wa mbere 13:13 Akorintho wa mbere 13:13 nĩ ũhoro wa atĩ maũndũ maya matatũ nĩ megũtũra wĩtĩkio kĩrĩgĩrĩro na wendani no ũrĩa mũnene makĩria nĩ wendani atĩ ndakorwo ndakĩheo kĩu nĩ tũkorwo tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ Kenya policy ya Kenya harĩ AI nĩkĩ gĩkĩ kĩrerwo gũkũ artificial intelligence na ũhoro maũndũ macio mothe rĩ ũhoro wĩgiĩ cloud maũndũ macio mothe nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere ona kwĩna watho ngora propose gũgũthiĩ atĩ harĩ maũndũ macio mothe na ũhoro wĩgiĩ rĩrĩ youth rĩ ĩngĩtonga atĩ harĩ ũhoro wĩgiĩ ng'enda ici na ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa maragĩthiĩ na mbere maũndũ macio mothe tũgũkorwo hwainĩ tũkĩnyita ũgeni CS Mũthuri ti Governor William Kabogo thĩinĩ wa ICT thĩinĩ wa ICT CS for ICT and Digital Economy hwainĩ thĩinĩ wa tabarĩra itũ ya ũkera kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ ũgera mũthenya mwega na Ngai wa muoyo mũrathime tũthiĩ thĩinĩ wa studio ora tũroigire mũgĩthiĩ na mbere kũhanda mĩtĩ ya matunda the carrot fruits nĩguo tũikare tũrĩega ĩyo ĩngĩ nĩ inyuĩ mũkwenda ũrĩa mũkwenda kũhanda mũgera mũthenya mwega Ngai wa muoyo amũrathime.